Ndereti ĩgiĩ itua rĩa igoti itogeru rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩa LGBTQ ĩgĩthiĩ na mbere gwakĩrĩria, gavana matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũmenereria itua rĩu, makiuga rĩtiratwarana na mĩtugo na mĩikarĩre ya Akenya. Kama Mungu angetaka nikuje kwa Githinji niseme nipewe hiyo, angeunda Adam na Adam. Na ningekuja hapa tu niseme mama mzee Githinji nipatie hiyo ama unipatie Mwangi. But we cannot allow that. That is hiyo ni kumaliza ulimwengu huu na kumaliza binadamu, na ni lazima na sisi tusimame na kanisa. Wabunge mumepewa nafasi na sisi kama Council of Governors tukiwa pale tutasimama imara na tusimame na haki. Gavana ya makiaria hĩndĩ ya mathiko ma Francis Githinji ũrĩa nĩ ithe wa mũtumia wa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, maugĩte angĩkorwo thirikari ya Amerika ĩranĩire kĩgĩna kĩa ũteithio nĩguo Akenya metĩkĩre ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe, kaba kĩgĩna kĩu gĩikare tondũ matigwĩtĩkĩria rũciaro rwa rũcio rũhuke nĩ ũndũ wa mĩtugo ya athũngũ. Nataka kuungana na wale wanasema kwamba tuheshimu Uafrika wetu, tuheshimu nchi yetu, tuheshimu Mungu wetu, na nashukuru kwa sababu jana president ameongea na ametupea mwelekeo, na sisi tuko hapo ya kwamba hatutaki mafunzo ya nje ya kuje yatawale nchi yetu. Angĩkorwo athũngũ marenda ati twambĩrĩrie kũhikania athuri na atimia tutikwenda mbeca ciao, tukwenda mbeca iria tukuheo ni Ngai witũ wa matu-inĩ, na Ngai witũ ni akuria mbura. Koguo ndĩrauga tuhoe na tuhoere bũrũri na tuhoere ciana citũ, because let me tell you, if you go to Nairobi wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nja ũrakora it's like nĩ ũndũ wa kawaida. So we condemn that one. Nao ambunge arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu meranĩire gũtemania na kũnyita mbaru watho mbunge-inĩ ũrĩa ũkũgiria andũ a hũra ũmwe gũthondeka ikundi, makiuga arutwo arĩa marĩ secondary na university-inĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũtambĩrio mĩtugo mũgarũ na mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ. Mũthĩ ũyũ ciana citũ nĩ ithũkĩte, ciana citũ cianake itirahikania, ciana citũ cia airĩtu itirahika, na iraga kũhika tondũ nĩ gwĩtĩkĩrĩtio tũcĩra-inĩ tũmwe mwanake na mwanake ũrĩa ũngĩ magakorwo ndeto cia thoni. Niĩ njuge mbunge to kwaria mũbataire gũkorwo mũkĩaria tu, ĩkĩrai watho wa kuga atĩrĩrĩ, ihiko cia mũndũrũme na mũndũrũme nĩ twarega, ihiko cia mũtumia na mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ twarega. Maũndũ macio ma thũngũ marehete maingĩ, magiririe tũhikie atumia aingĩ, makiuga no nĩ mara encourage kũhikagia arũme kwa arũme. Reke tũhoe kĩrĩa kĩagĩrĩire, tuoe kĩrĩa kĩagĩrĩire, mĩtugo yao tũtikoe yothe, tuoe kĩrĩa kĩagĩrĩire, no mũno tũhoe Ngai nĩgetha maũndũ macio maroka Kenya ma ũngoma matikaingĩre thĩinĩ witũ. Atongoria maugĩte nĩ ũndũ wĩna ũgwati kuona mĩtugo ĩrehetwo nĩ athũngũ ĩkĩhĩmbĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo rĩu ambunge mathingatĩtwo gũtemania watho mbunge-inĩ ũrĩa ũkũhotomia na kũgiria kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩa LGBTQ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.